Kameme kayukamo igi Tugitha thaura magatheti. Haya tukirora ni mariko megatheti ni rucini ruru thaa icio guo ni thaa imwe gatigaria ndagika 28 umuthi ni muthenya wa Jumatatu ni mweri 13 mweri-ini wa Oktoba. Gatheti ni ithatu ndi nacio kama kawaida gwambĩrĩria na kurora ni mariko mahetwo ritukatathinĩ ka mbere ka gatheti ici ithatu. Gatheti ya The Standard ĩnania ũhoro wa wanaharakati aya erĩ manyitĩirwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Ũmwe etagwo Bob Njagi, nĩ erĩga kũnyitwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka mũhĩtũku na agĩcoka kũhingĩrwo na kũigwo keheri-inĩ thikũ 32. Hena ũngĩ ũretwo Nicholas Oyo. Famĩlĩ cia andũ aya nĩ iraria ũhoro wa kĩgirĩko na kĩeha kĩrĩa makoretwo nakĩo. Nĩ kũratuĩka andũ aya manyitĩirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda o hĩndĩ ĩrĩa mwakoretwo moima mũcemanio wa gĩsiasa kana wa campaign wa Bobi Wine. Na gatheti nĩ gathina mbere na gũtarĩria andũ aya kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo thimũ ciao nĩ ciahoririo, gũtirĩ mũndũ wanahota kwaria nao, gũtiũĩkaine wega kũrĩa marĩ, no riboti nĩ roiga atĩ mahingĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩigo kana thero ya kĩjeshi bũrũri-inĩ wa Uganda. Gĩkĩ kĩũndũ no gĩthiĩte na mbere na gũtogota, no maũndũ marĩa mena kĩeha nĩ atĩ thirikari ya Uganda nĩ gũkirĩkĩrĩte, na thirikari ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũrĩria andũ aya na kũũria ciũria handũ-inĩ hao thirikari ya Kenya. Onayo thirikari ya Kenya ĩkirĩte ki na kĩũndũ kĩa andũ arĩa maroneka mena woni tofauti na mĩgambo tofauti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Maũndũ maya no mathiĩte na mbere na kuonekana maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ maũndũ mehereirie bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ makoretwo makĩoneka bũrũri-inĩ wa Tanzania, na mũno nĩ makoretwo makĩoneka bũrũri-inĩ wa Uganda. Thirikari cia mabũrũri maya nĩ ta ikoretwo ikĩrutithania wĩra maũndũ-inĩ maya mothe ma andũ kũhamwo na andũ kũhihinywo na andũ kũnyitwo mĩgwate. Rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ĩno ĩna rũgano rũrikĩru na mbica ĩrĩa haha nĩ mbica ya President William Ruto ĩgacoka ĩkoiga from hustlers to dynasties. Kegũtarĩrio ro hanini nĩ ũkũririkana mwaka wa 2022 President William Ruto aingĩrĩte wathani-inĩ nĩ ũndũ wa ng'ano aheanaga thaka mũno, ng'ano ciarĩ na cama mũno, oigaga nĩ mwana wa mũthĩni na agacoka akoiga andũ arĩa matoĩ thĩna nĩ ayetaga dynasty. Akoiga we nĩoĩ gũthiĩ thukuru atarĩ na iratũ, atĩ anararĩra nĩoĩ ruo rwa ng'aragu, na agacoka akorota aya etaga dynasty. Aya etaga dynasty nĩ Uhuru Kenyatta, Raila Odinga ũndũ ũmwe na Gideon Moi. Akoiga aya nĩo thĩna wa bũrũri wa Kenya tondũ matirĩ makorwo mena wagi. Niĩ ndĩ mwana wa mũthĩni nĩ ngoragwo ngĩtaũkwo mathĩna marĩa me gũkũ. Agacoka agakinya handũ akoiga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa arĩa metagwo athĩni, aya nĩo etaga hustler, nĩ ihinda rĩa kũmaririkana, nĩ ihinda rĩa kũmarahũra, na agatarĩria maũndũ maya mothe. Ndeto ici nĩ ciacokire kũiyũkio mũno nĩ aya metagwo hustlers, Mama Boga, andũ a nduthi na andũ acio othe makiuga ũyũ ũĩ ruo rwitũ nĩwe tũgũkorwo tũgĩikarĩria gĩtĩ-inĩ. Rĩu President William Ruto nĩ agĩikarĩire gĩtĩ-inĩ, maũndũ nĩ macenjirie. Arĩa etaga dynasty nĩ wakoretwo agĩthiĩ na mbere na kuha, aya nĩo atarakoma akĩetha ũrĩa mangĩkorwo mena ũnyitanĩri nao, na rĩu arĩa metagwo hustler aya no kũrĩra mararĩra, no gũkaya makaya. Merĩtwo nĩ makanyihirio magoti makĩongererwo, merĩtwo nĩ magekĩrwo mbeca mũhuko. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation, nĩgũka nĩgetha gũtarĩria ndeto icio. Gatheti ya People Daily after Raila, gatheti na gatarĩria andũ no marathiĩ na mbere na kwĩyarĩra. Aya nĩ arĩa mangĩenda gũkorwo makĩoya ũtongoria kĩama-inĩ kĩa ODM. Ti atĩ kĩama kĩa ODM kĩna thĩna wa ũtongoria. Raila Odinga nowe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, no ũrĩa gũgĩikaire nĩ atĩ Raila mĩaka yake no ĩrathiĩ na mbere na gũgĩthianga. Raila ndarĩ na mayũta marĩa mangĩrwo ma tene, mĩaka yake no ĩgĩthiangĩte, na tondũ wa mĩaka yake gũthianga nĩ kũrĩ andũ mareciria kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩbanga nĩ ũndũ wa rũciũ rwakĩo. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte na mbere na kwĩyarĩra arĩa mangĩgĩkorwo kienda kuoya wathani wa kĩama kana ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Cio iratũ cia Raila Odinga nene mũno, no ũyũ ũngĩhota gũtuĩka atĩ nĩ agwĩkĩra iratũ ici na acoke akinyanĩre. Maya nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ gatheti ĩyo ya People Daily, na ngĩambĩrĩria na ndeto tondũ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Nĩ thikũ 12 kuma hĩndĩ ya wanaharakati ĩrĩa bũrũri wa Kenya, ũmwe etagwo Bob Njagi, ũcio ũngĩ etagwo Nicholas Oyo, kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo bũrũri wa Uganda. Famĩlĩ cia andũ aya nĩ iratarĩria ũhoro wa kĩgirĩko na kĩeha kĩao nĩ ũndũ wa gũkorwo matiũĩ kũrĩa andũ aya ao marĩ. Kuma manyitwo mĩgwate, andũ aya maigĩtwo kũndũ gũtoĩkaine. Thĩna ũrĩa wĩ haha mũnene nĩ atĩ thirikari ya Uganda ĩrĩa kũratuĩka nĩwe manyitĩte mĩgwate nĩ gũkirĩkĩrĩte ki, nayo thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmarĩrĩria na kũũria ũhoro wao, onayo thirikari ya Kenya nĩ ĩroneka ndĩrĩ na bata na andũ aya. Ndeto cia kwĩhokeka iroiga atĩ andũ aya erĩ mahingĩrĩtwo thero-inĩ ya kĩjeshi kũrĩa Kampala. Famĩlĩ cia andũ aya nĩ iroiga gweterera gũkũ nĩ gweterera kwa ruo, nĩ gweterera gwa kĩeha kĩnene mũno, na makahoya gũteithio nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya. Nyina wao yo aroiga atĩ gũtirĩ ruo rũkĩrĩte rwa mũciari gũkorwo aikarĩte oro ũguo, atoĩ mwana wake kana e muoyo kana nĩ mũkuo, atoĩ wega nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa ũgeni. Kũkũ nĩkuo mwana wake anyitĩirwo. Harakati ya Kenya
Makarago maria tongoria agikundi gitagwo Free Kenya Movement ni kwekaine ati aya eri ni manyitirwo ni andu aria mari na matharaita na manyitirwo kundu gwitagwo Kireka goko Kireka ni irathiro ria bũrũri wa Uganda manyitirwo kuri mweri wa 10 manyitirwo o thutha tu wa guthie mucemanio wa muingi wa campaign wa Bobi Wine ni uria urahuranira gite kia president bũrũri-inĩ wa Uganda. Andu ni moigaga ati andu aya eri mahithukirwo hindi ria marugamite petrol station-ini na magicoka gwikirwo ngari iria yacokire guthie na thibidi nene muno kuma hau matire manekana kuma hindi ona ni kuratwika thimu cio ni ciahoririo gutire mundu wanamona gutire mundu wanakorwo akihota kwaria nao. Mundu retwo Kofi Atinda uyu ni murira wao ni aroiga ati Njagi nao yo mathiite Uganda September 29 na ati ona gutiari na mathina hindi ria makiranagia kuma bũrũri wa Kenya nigetha makire muhaka maingire bũrũri wa Uganda. Matana Kenya Kampala Atinda ni aroiga ati ni maikarire thikũ igĩrĩ kundu gwitagwo Jinja na ati kuma hau ni macokire magitwo mucemanio private metetwo mucemanio uyu private ni Bobi Wine. No Atinda ni aroiga ati Njagi nao yo manyitirwo ona matathiite mucemanio uyu metetwo private ni Bobi Wine makoretwo hindi marikia kuria irio cia ranji hindi no niguo mathia gucemania na Bobi Wine. No ngari yao ni acokire kugia na gathina kanini mari petrol station-ini nigetha maromboye gathina gaka kanini nigetha makorwo makiingira mucemanio metetwo ni Bobi Wine matiakorirwo makinya mucemanio-ini ucio ati hindi no me petrol station-ini niguo ngari acokire guka gokire van ikimahithukira na yari na andu mari na matharaita ni kuratwika ati ngari ino andu amwe aria marugite nja mari na uniform aria angi mari na nguo cia kiraya na ati gikundi-ini giki kia andu aya mari na matharaita ni hari na mutumia umwe. Atinda aroiga ati manyitirwo mari othe onake no anyititwo no aroiga ati ngari yathire ro hanini ngari igicoka igitithia we akirwo ahingure murango na oime athie aroiga atigirwo hau ngari igithie na andu acio angi na kuma hindi o ndari amenya kuria mathirwo nao no riu kwina thina tondu borithi a Kampala maroiga ati matiuĩ uhoro uyu wothe ona borithi kuria bũrũri-inĩ wa Uganda makoiga matiuĩ uhoro wa andu aya kunyitwo migwate na makoiga tio menao giki ni kiundu kingikorwo gigia thina hindi ria ndeto ciambia kuhoranio hindi ria waigua honge cia ugitiri ciambiriria kuga ati itiuĩ maundu maya nimo maundu maria macokaga kugia thina tondu nduma teno niho andu macokaga kuonera ugwati. Kwina cira wa andu aya kuneanwo mari muoyo etagwo habeas corpus cira wa andu aya kuneanwo heitha mari muoyo kana mari aku cira ni otamanitio igoti nene kuria mwena wa Kampala na wakiri wa andu aya aroiga ati Njagi nao yo mahingiritwo kambini ya KJC ya Uganda ikoragwo kuria Buya guku ni kwa headquarters ya Ministry ya Defense bũrũri-inĩ wa Uganda guku mucii Kenya regi no marathi na bena guthinikiria President William Ruto nigetha akorwo akioya thimu arie imwe kwa imwe na President wa Uganda wetagwo Yoweri Museveni na andu ingi ni maroiga korwo President William Ruto ena wendi wa andu aya gukorwo makirekererio maundu maya matigithiete na mbere na guthukana na andu aya ni magirekereirio. Fred Ogora etagwo Professor Fred Ogora ni aroiga maundu maya mothe ni moikaine wega ni thirikari ya bũrũri wa Kenya. Thirikari ya bũrũri wa Kenya ndingikira na etu ati ndiwe maundu maria makoretwo gugithie na mbere. Thirikari ya Kenya gutiri undu itoy ni gukoretwo kwina guoya munene ati thirikari cia Afrika no irathiro ni ikoretwo ikinyitanira maundu-ini maya ma kuhehenja andu aria mangikorwo mari aregani kana aria mangionekana mena woni tofauti. Giki ni kiundu gikoretwo githi na mbere kuonekana bũrũri-inĩ wa Kenya, Uganda na Tanzania ati andu aria mena maoni tofauti na aria marorota mahitia ma githirikari andu aria makoretwo magiukirirwo na magacoka kugerwo ngero ona angi magacoka koragwo. Boniface Mwangi muthenya wa ira ni aroigaga ati kiundu kia Njagi nao yo kunyitwo migwate giki ni kiundu gikoretwo gigikika kwina mubango wa thirikari cia Kenya, Tanzania na Uganda na mubango uria ukoretwo wiho ni wa kuhehenja na kunina andu aria magiko na woni tofauti na andu aria matari na rwimbo rwa githirikari. No muno Mwangi ni aroiga ati Kenya riu ni kihate ni matwikite andu akuhamagwo na kunyitwo ro uguo ni thirikari cia nanja o thirikari iria ibatie gukorwo ikimatetera thirikari yao kuoneka ndiri na fendi wa kumatetera na thirikari kuonania ndiri na undu munene wa kugitira raia ayo. Njagi ni ria keri ranyitwo migwate ni erega kunyitwo na nyitirwo bũrũri-inĩ wa Kenya mweri-inĩ wa kanana mwaka muthiru manyititwo mena Island na Jamil Longton ani andu aria manyitirwo magicoka kuhithwo thiku 32 nginyagia muthenya wa mothe gutire kwamenyekana wega kuria maigitwo mundu wahotaga kwaria nao thiku icio 32 kuma mwaka muthiru. Wanaharakati gitaru-ini giki kia East Africa ni makoretwo makinyitwo migwate angi kuma hindi ria manyitwo migwate ni magirwo biu hena guoya ati andu aya makoretwo magika maundu ma gutetera ihoto cia muingi ani andu makoretwo makigerwo ngero na angi ni makoretwo makiuragwo oro riu mweri-ini wa gatano. Mwangi we mwenyewe ni anyitirwo migwate bũrũri wa Tanzania na agicoka guka gutariria maundu me magigi maria kitwo mweri-ini wa November mwaka muthiru. Mutongoria wa mung'ethaniro kuria Uganda Kizza Besigye
anyitirwo migwate bũrũri-inĩ wa Kenya agicoka kuneanwo bũrũri-inĩ wa Uganda guku Uganda ni kwa koretwo agikwo maundu me magigi maundu mathiete na mbere na kumuhatĩrĩria muno maundu maya mathiete nginya igoti-inĩ no na matwaritwo igoti-inĩ thirikari ya Uganda ni regete gukorwo igathikira igoti giki ni kiundu kiratarĩrio ni ngathĩti ĩno kia wanaharakati aya eri bũrũri wa Kenya ngathĩti ĩno raiga andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makirekererio ngĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na mũrĩmi ũririkane ndawa njega ya kũhũrana na ria nĩ ndawa ĩthondeketwo nĩ atharamu kuma kwa Osho Chemicals ĩtagwo Colopa 300OD ria rĩũkaga gũcindana na mĩmera yaku rĩgacindanĩra nutrients maĩ na riũa na mĩmera yaku ĩgacoka ĩkahatĩkwo na yahatĩkwo hau nĩho ĩcokaga ĩkamoca na yamoca we ũgagĩkorwo wĩna hathara ndũgetĩkĩre gũthiĩ hathara nĩ ũndũ wa ria hũthĩra Colopa 300OD kuma kũrĩa kwa Osho Chemicals rĩu rĩgathĩ Gachagua ngathĩti ĩno raiga nĩ aroneka nĩ acenjetie mwario wake kũrĩ Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo kana mbere ĩyo nĩ arakoretwo Gachagua nĩ arakoretwo agĩtetera Uhuru akoiga Uhuru nĩ egũgĩkorwo akĩgitĩrwo biũ Uhuru aheo gĩtĩo ona mbere ĩyo nĩ ahoete Uhuru mũhera nĩ ũndũ wa ndihanio iria ciarĩ mbere ya gĩthurano nĩ oigĩte maũndũ ta macio ma ndihanio matigacokereka rĩngĩ na akoiga nĩ eriraga mũno harĩ andũ makinyanĩtie mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 no rĩu Gachagua nĩ aroiga Uhuru abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ retire na akenere thayũ wa gũkorwo atĩ nĩ atungatĩte bũrũri ũyũ ta President kahinda-inĩ ka mĩaka 10 ũguo akoiga Uhuru nĩ retired na abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkenera ihinda rĩrĩ rĩake rĩa gũkorwo nĩ arĩkĩtie wĩra Gachagua we no aroiga atĩ Uhuru matirĩ na mbara kana ngucanio nake tondũ Uhuru we ndarĩ na gĩtĩ aretha kuona nĩ arĩkĩtie mĩaka yake ya wathani Gachagua aroiga atĩ mũndũ wĩ retire na mũndũ ũretha wĩra tondũ we nĩ wĩra aretha kana nĩ gĩtĩ gĩa bũrũri aretha gũtirĩ hĩndĩ andũ acio mangĩcoka gũtuĩka atĩ mena ngucanio kana meharanio akoiga atĩ we na Uhuru gũtirĩ ngucanio mangĩkorwo menacio tondũ aretha gĩtĩ kĩrĩa Uhuru arĩkĩtie gũtungata na Uhuru gĩtĩ gĩkĩ ndangĩcoka gũtuĩka nĩ egũcoka ho rĩngĩ haha kuga atĩ Uhuru nĩ retired nĩho hararorwo mũno na nĩ kũrerwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka kũrehe ngucanio njerũ andũ nĩ mararigwo no batiĩ gũkorwo akĩhe gĩcigo kĩa Mount Kenya mwerekera wa gĩsiasa Gachagua nĩ akoretwo akiuga we nĩwe wĩho tondũ Uhuru nĩ arĩkĩtie mĩaka yake ya wathani na ũtongoria wa bũrũri koguo aroiga atĩ Uhuru nĩ arĩho no rĩu we nĩwe wĩho mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩwe batiĩ gũkorwo akĩorotera Mount Kenya kũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora gĩsiasa Uhuru na kũrĩ ũguo we nĩ aroneka tayari gũcoka siasa-inĩ hiũ thutha wa gũtongoria NDC ya kĩama kĩa Jubilee maũndũ mothe nĩ maronania atĩ Uhuru Kenyatta ndarĩ areherera ũteti ũrĩa ũngĩrwo nĩ ũteti mũhiũ na haha hena guoya andũ aingĩ nĩ maroiga hahota gũkorwo hena nditimũrano njerũ na ngucanĩrio njerũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maũndũ maya ma ngucanĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mahota gũthũka mũno tondũ Mount Kenya ĩngĩũka gũcoka gũtuĩka nĩ yatukana na nĩ yatarũkanga na kura itigaikio gĩkabu-inĩ kĩmwe mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩ akagunĩka ti mũndũ ũngĩ nĩ President William Ruto no ende kura cia Mount Kenya either ikĩrio na angĩgĩkorwo ndagaikĩrio kura ici cia Mount Kenya itigacoke gũtuĩka atĩ nĩ ciarorio gĩkabu-inĩ kĩmwe ingĩnyagana ũguo nĩguo wega mũno tondũ kura cia Mount Kenya nĩ kura nyingĩ mũno no itue mũndũ president na mũno cingĩikio gĩkabu-inĩ gĩkĩ kĩmwe koguo cingĩagũikio gĩkabu-inĩ gĩkĩ kĩmwe mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩ ekũgunĩka nĩ President William Ruto ngathĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno thirĩ wa bũrũri no ũthiĩte na mbere na kũneneha na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ thirĩ wa kĩbũrũri nĩ ũkinyĩte handũ ũgatuĩka kĩmakania rĩu ona arĩa metagwo ataaramu nĩ mambĩrĩirie kũmaka nĩ ũndũ wa thirĩ harĩa ũkinyĩte wa kĩbũrũri harĩa ciringi igana rĩmwe irarogotwo ngathĩti ĩno raiga ciringi 76 irathi ũrĩhi-inĩ wa mathirĩ kwanja ici kũratuĩka irathi ũrĩhi-inĩ wa interest ona tũtiraria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ 76 harĩ ciringi igana rĩmwe irarĩha interest ya mathirĩ marĩa tũkombete nĩ kuga mbeca iria iratigara itirahota kũnyitĩrĩra mĩbango ya gĩthomo nĩkĩo raigua mĩbango ya gĩthomo no gũthiĩ irathi na mbere na kũhotoma maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ona no kũhagũka marahagũka nĩ ũndũ mbeca nĩ tũkoretwo tũgĩkomba na rĩu nĩ gũkinyĩte handũ tũroya mbeca ciothe tũroretie maũndũ-inĩ maya ma ũrĩhi wa mathirĩ rĩu ona ataaramu nĩ mambĩrĩirie kũhagũka gũgĩtuĩka atĩ nĩ tũkinyĩte handũ harĩa tũroya ngombo njerũ nĩgetha tũrĩhe ngombo iria ngũrũ ũgakorwo nĩ ũkinyĩte handũ rĩu ndũngĩhota kũrĩha thirĩ no woire ngombo njerũ nĩgetha ũrĩhe ngombo ngũrũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kuonania atĩ tũrathiĩ na mbere na kũrĩkĩra thĩna-inĩ ũrĩa tũngĩcoka kuga nĩ thĩna mũritũ wa mathirĩ ndũmĩrĩri ya o mweri ĩrĩa ĩrutagwo nĩ Treasury nĩ ĩronania atĩ mweri-inĩ wa kanana ũrĩ wika twahũthĩrire ciringi birioni 120 atĩ ũrĩhi-inĩ wa njoherera cia ngombo ici nĩ mbeca ciahũthĩrirwo na ũrĩhi wa interest nĩ ciringi birioni 120 igĩthiĩ maũndũ-inĩ maya ma ũrĩhi wa ngombo hĩndĩ ĩyo twarogotete ciringi birioni 157 tanyita wega twarogotire ciringi birioni 157 no harĩ mbeca icio ciringi birioni 120
ciothe ciathire maundu-ini maya ma urihi wa ngombo. Kenya on average turogotaga ciringi bilioni 160 oro mweri, na ni waigua ciringi ta bilioni 120 irathie maundu-ini megi urihi wa mathiri. Ni waigua haha ndoiga mbeca icio ciothe irathie maundu-ini ma urihi wa interest, na uguo noguo gureka gugithie na mbere. Nikio mutaramu wetagwo Ephraim Jega aroiga ati mwaka uyu githira tugukorwo turihite interest ya ngombo ya ciringi trilioni 1.2 trillion ndio tugukorwo turihite ta interest. Treasury ni roiga ati thiri wa bururi wa Kenya riu ni urugite no gakirukia ciringi trilioni 11, actually kuratwika ni ciringi trilioni 11.1 mwaka-ini uyu, na cio mbeca tugukorwo tukihuthira urihi wa mathiri ni ciringi trilioni 1.9 hari cio ndagweta 1.2 trillion ni mbeca iria irarihwo ni undu wa njoherera iria ciukaga ni undu wa mathiri. Maundu maya nimo marathie na mbere na kuhotomia mibango ya uthii wa na mbere bururi-ini wa Kenya hindini riu. MP wa Kiharo wetagwo Ndindi Nyoro ni okirire thirikari ni undu wa ngombo hindi ciothe, na akoiga ngombo imwe irakombwo nginya gukionekaga gutire na mubango mwithiranu wa ukombi wa mbeca ta ici. Ona Ndindi ni arakinyire handu ararutira thirikari mukana wa ngombo itari githiaro iga riri ni irima tureigiria turathi na mbere na kweyenjera irima oro muthenya. Ndindi ni aroigite ona mubango ta uyu urathie na mbere na kugathio ni thirikari uyu wetagwo wa Nyota. Uyu ni mubango uratwarithio na ngombo, na agacoka akoiga ati mubango uratwarithio na ngombo cia kuma kuria World Bank kuratwika ni heanite ngombo cia ciringi bilioni 5 nigetha mubango uyu wetagwo wa Nyota ukorwo githie na mbere na njira nguhi. Ndindi aroigaga turathie na mbere na kuingira irima-ini ria mathiri na turaingira mathiri-ini o muthenya akoiga ni gukinyite handu twambiririe gwiciria uhoro wa ngombo iria turoya tondu tugukorwo tukiingira irima-ini na twata gukanaingira irima-ini tugakorwo tukiremwo ni kuma thutha-ini. Macio mothe ni maundu me ngatheti-ini ya The Standard. Gitithia ngulirikanio ringi ati ni wega wathie kugura mutu nduka-ini wa ngima ugure mutu wa Rare Premium. Uyu ni mutu uthitwo na mbembe cia gikiro kia iguru, koguo mutu uyu ugaikirwo naguo ni wa gikiro kia iguru, ni mutu wina mucamo mwega. Rare Premium ukonyoretwo na ugacoka ugathiwo wi munyoroku wega. Uguo ni kuga ati ngima iri rugitwo na mutu uyu ni heaga na ihenya, na mutu uyu nduraruta ngindi hindi iri urarugwo, na haha niho kuhonokeria mbeca tondu agikorwo mutu ni urahia na ihenya ni kuga ngathi yaku kana makara matigwikorwo makihuthika na njira nene. Uririkane no mari na mutu wa wa Rare Premium. Uyu ni mutu wa mucamo mwega wa kuruga cavazi, mandathi, keki, kaimati, indo iria ciothe ungenda kuruga. Mutu uyu ni wa gikiro kia iguru, naguo wina minerals na nutrients cia bata cia gwaka mwiri. Ni ngucokereria nigetha tuthi na mbere na kurora maria me ngatheti-ini rucini ruru. Kameme kamuigi tugithathaura magatheti. Aya oringi murimi ni wega uhurane na ria. Maundu ni meri haha, uhurane na ria ritana kurehera hathara kana weterere ria nario ricoke gukurehera hathara. Na wira wa urimi ni wira uhuthagira mbeca na hinya muingi muno. Hathara ni undu wa ria ni kindu gitabatie gukorwo gikumakia, na ndukumaka tondu kwina ndawa njega ya kuhurana na ria na kurihukia kaima, na ino ni ndawa ithondeketwo ni ataramu kuma kwa Osho Chemicals. Ino ndawa iretwo Coropa 300 OD. Okay, wathie nduka-ini ya Agrovet yo hakuhi nawe itia ndawa itagwo Coropa 300 OD. Githie ngatheti-ini ya Daily Nation. President William Ruto uria waigirite wathani-ini etwite muhasira, na nioigaga ni ihinda ria thini riu ni aroneka ndari na bata muno na arietaga hustlers. Riu angaria arumaga akimetaga dynasties. Aya ni wakoretwo agethana nao, aya ni wakoretwo akiuha. Hindi ino akoretwo na mihango ya gwetha tamu yake ya keri. Mwaka-ini wa 2022 President William Ruto ni endetie ng'ano cia hustlera, na aya ni aria acikithanagia na dynasty. Giki ni kiundu kiria geragwo ati ni kiundu kia hustler versus dynasty. Dynasty oigaga ni andu aria mena utonga munene, oigaga ni itonga itoi thina itoi wagi, na nioigaga acio nio makoretwo me thina bururi-ini wa Kenya. We nioigaga ni mwana wa muthini nio guthie atari na iratu thukuru, agataririo uria thiaga atari na iratu thukuru, nio ruo rwa gukoma mundu atarite. Oigaga ati we nio maruo maria a Kenya ingi maragerera. Andu ni magicokire gwitikia kirira giki na mahunjio maya make na njira nene muno, na he handu andu makinyite makahana kama ngikinya handu manyanare na mathure andu aya metagwo dynasty, tondu meragwo uyu niguo thina wanyu. Hustlers gutwikaga ati kana hindi o wakiragwo ni andu aria agikiro gia thi, andu matoithagia nduthi yuthi, aria makoretwo matari na wira na mama boga na andu aria angi tacio. Hindi iyo
aria meragwo ati na itonga itoe thina aria morotagwo haha ni Uhuru Kenyatta na Raila Odinga tondu ati ithe wa Uhuru ari president wa mbere wa bururi wa Kenya, ithe wa Raila wetagwo Jaramogi na akiari vice president, ona Gideon Moi yari o campaign no na nake ni etagwo Dynasty tondu ithe Daniel Arap Moi akiri mutongoria wa bururi wa Kenya. O aya othe ni meragwo ati nio mathinitie bururi ni o kihumo gia thina uria ukoretwo wi bururi-ini wa Kenya, na oguo niguo Raila acokire kuregwo ni andu githurano-ini. Andu moigaga matingithura andu aria marerwo ati nio mathinitie bururi. Athini meragwo aya nio mamuthinetie, tubatie gukorwo tukimaingata mari othe, na giki undu giki no kio giacokire gutuma mundu ta Uhuru Kenyatta akinye handu amenwo nake guthikiririo gicigo-ini kia Mount Kenya. Undu umwe President William Ruto ekire ni kuhenia ati andu ndari thirikari-ini. Ni ukuririkana maundu maya mothe mekagwo William Ruto ari thirikari-ini, no ni ahenetie andu ati we ndari thirikari-ini, ati ni aigitwo kando thirikari-ini. Uyu niguo undu wa kugegania, ati andu ni metikagia mundu wari giti-ini kia deputy president we ndari thirikari-ini, ona ni eraga andu ati maundu maria mathukanu thirikari-ini we ti waho tondu ni ikitio ngerere-ba-ini. Undu ungi President William Ruto ekaga ni eraga ati andu ati Dynasty iretha unene ni undu wa gwitongia muno makiria, na ningi ni eraga andu ati Dynasty cia gwetaga ni andu mathiaga iti-ini cia utongoria nigetha magitire utonga wao, na mendaga gwika uguo mategwiciria muthini. Haha niho andu makinyite magakiuga matingienda kuigua aya metagwo Dynasty tondu meragwo maroka kwigitira, matirenda gumenya thina wanyu ni uriku. Maya mothe acokaga kamaikorokia na ng'ano iria cietagwo cia bottom up yoigaga gutire mundu ngurarumbuyo otiga mundu wa gikiro gia thi, yoigaga riri ni ihinda ria kurumbuya thini. No kumbe ici ciothe ciari ng'ano cia kwimathira unene. Ke gutariria niki kuma iri President William Ruto aingirire giti-ini, President William Ruto gutire undu ungi munene akoretwo agika otiga gwetha andu aya anyururagia na aya aru magakimetaga Dynasties. Ambiriire na gwetha Uhuru Kenyatta Dithemba mwaka muthiru. Ruto nio etendege agathie nginya kuria mucii Icaweri kwa Uhuru Kenyatta kuria mwena wa Gatundu Kiambu County. Thutha ucio noguo acokire gwikira aru na Uhuru Kenyatta ta mutahi wa Kagwe Lee Kinyanjui yakimekira thirikari-ini yake muthenya wa muthi ni ma ministers. Hindi ino noguo nake Raila Odinga acokire gukorwo akiingira thirikari-ini. Raila nake uririkane ni aneanire aru nake ta matanyihiire atano aria macokire kuheo ite cia hinya cia minister. Ona muthi aru na ya Raila makirio thirikari-ini. Raila thutha-ini ni acokire gutwira ati aingirire thirikari-ini ni undu wa kwirwo aingire thirikari-ini ni Uhuru Kenyatta. Ana nginyagia muthenya wa muthi Uhuru Kenyatta ndari akana ati niwe wirite Raila Odinga akorwo agithana na William Ruto makorwo makinyitanira maundu-ini maya ma thirikari. No riu mundu uria ungi riu uronekaga no aroihagwo na ni arikite kuingira thirikari-ini ni Gideon Moi, onake ni agitagwo Dynasty. Tayari uiguano wa Ruto na Moi wiho, ona gutuika kwa hinda riri gutire ndeto iriho cia ati kana Aruna a Moi ni megwikorwo makiheo ite cia cabinet toria Aruna Raila Odinga makiheirwo. No giki ti kiundu kina nganja. Aya eriru ni andu magite na agreement ya gukorwo mari hamwe thirikari-ini. Muthenya wa ira President Ruto akiaria AIC kuria na igongona inene muno guku Nairobi ni aroigite undu andu matabatie gukorwo makihuthia. William Ruto guku Nairobi ni aroigire ati ni aritie na makarikanira na Uhuru Kenyatta ati no marikanire na Raila Odinga, na riu ni marikitie kurikanira na Gideon Moi maundu ma uria megwikorwo makinyitanira nigetha matwarithie bururi wa Kenya na mbere. Arigaga bururi wa Kenya ni bururi muthini uria wetagwo wa third world, na ati maundu maya mararagia nigetha mamenye uria bururi wa Kenya ungitiga gwitwo bururi muthini ucoke gutuika bururi mutongu. Ona agacenjia rwario riu ageta Uhuru Kenyatta my brother. Uguo niguo metanaga hindi iria mari ndugu, hindi iria mekiraga tai na shati hana-ine, hindi iria metanaga my brother. Kiugo giki kia my brother ni giathirite hindi iria mari na uthu munene mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022. No muthenya wa ira kiugo giki ni kiroimite, giki ni kiundu kironania ati hatire uthu wiho gatagati ka President William Ruto na Uhuru Kenyatta. Muthenya wa gatano kiumia githiru President Ruto mucie kwa Gideon Moi kuria mwana wa Naikuru ni ateteire itua riake ria kurithania wira na andu aria etaga Dynasties, na koiga arenda guteithania na andu othe nigetha akorwo agicokaniriria na gwaka bururi. No Gachagua we ni aroiga ati Ruto ona gutire hindi endete athini aya etaga hustlers, ati gutire hindi amendete no kumahuthira amahuthagira nigetha emathire utongoria wa bururi wa Kenya. Na riu tondu ni agicokire kwigwatira kiria mathaga riu athini aria ahuthirite no acoke amaikie ngerere-ba-ini. Gachagua aroiga ati Ruto athiite kuri we kana gataririo athiete kuri ona Bible, ati athiete na Bible nene wega, na athiete na Bible kumera ati thu ya Kenya ni family ya Kenyatta, family ya Odinga na family ya Moi. No ati muthenya wa muthi Ruto family ici nicio aigite hakui muno makiria, na koiga Ruto riu ni Dynasty o aria fatithagia andu aria angi Dynasty riu onake riu ni aingirite onake no Dynasty. Gachagua aroigaga ati
one kuga ati William Ruto ahuthirite kiundu giki kugayania andu nigetha acoke mathire kura na koiga riu no ethire maheni mangi tondu andu bururi-ini wa Kenya ni makinyete handu makamutaukwo no nake deputy governor wa kuria mwena wa Machakos ritwa riake tagwo Francis Mwangangi aroiga ndici ciothe Ruto arahura ni cia tuhu tondu muingi niguo wina uge wa muthia muingi niguo wina kura o Mwangangi ni aroiga ati heote kumunene mundu ta Uhuru Kenyatta ahota gukorwo ateguthikiririo giciuni kia Mount Kenya tondu andu giciuni kia Mount Kenya ni moe gutire giti ararugama na andu ni moe gutire giti oro na kimwe Uhuru Kenyatta aretha koguo Mwangangi ni aroiga hena uhoteku andu giciuni kia Mount Kenya mahota gukorwo magikinya handu makararie Uhuru Kenyatta Mwangangi aroiga hihi mundu uria ungikorwo ari na uge hari aya marethwo ni Raila Odinga tondu Raila Odinga no ari na uge giciuni giake kia Luo Nyanza no nake agacoka akerwo ati hena gathina tondu miaka yake no igithiangite na Raila ndari na mayo tamari akoragwo na mukabere Mwangangi ni aroretio uhoteku wa Kalonzo Musyoka gukorwo akiruta wira na William Ruto no ririkane anene a thirikari ni makoretwo makiuga mundu uria marethana nake biu ni Kalonzo Musyoka maraiga acio angi ni marekite kuigira ati mundu urorethwo riu weru ni Kalonzo Musyoka no Mwangangi ni aroigire mundu wothe wena matanya ma gukana tongoria bururi wa Kenya ni kwinina twegwikorwo eninite agiko ni guthie mwena wa William Ruto ogwa koiga ati Kalonzo agitikira guthie mwena wa William Ruto tondu ni we guthie mwena wa William Ruto no ndumwe na kuga maundu maku mothe ma giciaca ni mathira Edward Muriu uyu nake ni MP wa Gatangaro iga ati Ruto ni gwitwa etwite hasira nigetha aheni andu ati ni mo hasira no Ruto atwire dynasty ati ari dynasty yehithanitie na gwita hasira na andu matiahotire gutaukwo ndeto eno yothe Muriu we ni aroiga ati kana gatariria uria Ruto ahuthirite na akaranga ciande cia thini nigetha akinyire kiriendaga no riu tondu ni akinyire maundu ni magicenjetie na andu ni mahote kuona William Ruto na njira ya uma Muriu aroiga ati Ruto erite athini ni ihinda ria gwikirwo mbeca muhuko aigira gitini agioka akimathenia makeria na tubeca turia tunini mari natuo riu tubeca turia twarutirwo mihuko yao aroiga athini ni meragwo ni megukorwo makihuthirio mirigo ni mekuhererio magoti William Ruto aigira gitini magoti magioka makihurwo double muthenya wa mothe andu ni gukaya marakaya tondu magoti maigirire kana makiingiha ona gukira mbere akoiga horo wa ugima wa mwiri muthenya wa mothe andu no gukua marakua ni undu system ni amateithagia ya maundu megie ugima wa mwiri iyo ni athini kalire twarehirwo system etakoretwo ikiruta wira na agacoka agatariria maundu magi megie tagithomo macio no guthinikana mathinikanite Muriu ni aroiga nima Uhuru Raila na Gideon Moi othe marathaka siasa ona gakinya andu akoiga Uhuru Raila na William Ruto ati othe memwe nomwe wa giciaca eno kwambua nake ni aroiga ati Ruto ni akunyaniire aria taga hasiras na njira nene muno tondu atheni aria Ruto oigite ati ni warateithia gutiri mundu oro nomwe utarakaya aria meragwo ni guteithio marateithio muthenya wa muthe no gukaya marakaya ni undu wa mathina maria mena muhinda-ini riu Riu kambi uria wari minister wa ugitiri wa thini Fred Matiang'i ni yugite ati Matiang'i no akorwo akiuma thini wa mung'ethaniro kana tuga Matiang'i ati no akorwo akiuma ngwataniro-ini ya mung'ethaniro na makoiga ahota gukorwo akiuma mung'ethaniro-ini tondu he mutongoria wa mung'ethaniro utaramuhe kana utaramahe gitio andu aya Matiang'i ni maraiga ati he mundu wi thini wa mung'ethaniro uretua niwe wa bata gukira andu aria angi na ati aretua niwe uria thaga na kwira andu aria angi thini wa mung'ethaniro uria megwikorwo magika riu maroiga Matiang'i no gukinye handu munye no igende kwenda ngwataniro ya mung'ethaniro aria mararagia miario ino ni Peter Munya na Zaki Kinuthia makoragwo kiama-ini gia PNU me hamwe na Jeremiah Kioni wa kiama kia Jubilee na makoiga ati muhuraniri wa mung'ethaniro wa president uria riu mung'ethaniro wi hamwe ugacagura ta president ati mundu ucio agathurwo kuhitukira history yake riu haha niho maundu maracenjeria maroiga ati kana aria maranyita mbaru Matiang'i maroiga mundu uria ugagukorwo agithurwo kurirukia bendera ya mung'ethaniro agathurwo ndagathurwo kuringana na witikiriku wake maroiga agathurwo kuringana na track record maundu maria neka hau kabere maundu maria na kinyaniria ati giki nikio gikahuthirwo koguo no gikorwo niwe witikirikite muno no kotena track record maroiga kiuti giundu gia bata makarora maundu maria mundu aneka na hau kabere no turi hau atongoria mung'ethaniro nao ni maroiga ati President William Ruto ena muvango kana ni athi na bena gubanga maundu ma gukaiya githurano giukite akihuthira andu aria maroiga ati ti andu a bururi wa Kenya Kalonzo Musyoka ni aroiga ati na riboti njithiranu wega ati kwina andu kuma Uganda Ethiopia na Somalia na hina mabũrũri mangi aria makoretwo makiandikithio ta aikia na ati gikire kiundu William Ruto areka gutigirira ati ithurano cia mwaka wa 2027 ni agaikorwo akihuthira andu aya nigetha akorwo akimathira uhotani Kalonzo aroiga ndeto ici ni akunyirwo ni mundu agirigo ati ici nende twahetwo ni mundu wa thine muno andu matari ya Kenya ni makoretwo makiandikithio ta aikia akura Martha Karua na kinero gitete thirikari na njagiri cigitwo cia gutharikira andu aria maroneka matari mwena wa thirikari ati na njagiri cikoretwo ikihirwo mathomo ma kugera ngero mutito-ini ndanagweta ni mutito uriku no regire kwina njagiri iraheo mathomo ma gutharikira muno atongoria mung'ethaniro niguo kuri na andu aria angi
atakire mwana wa githirikari macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ na ngenda gũgũcokera namba ya Vatican Homes nĩ ndakũra nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Naikuru harĩa hetagwo Mbaru